Oh my God. Omothe nĩ man. Nĩ man wa. Nyeri wa waya. Yes, Jogo. Tũgũcithondeke rurume. Tũgũcithondeka mũno nĩkĩokire. Na ndona aracera na gatwero. Na gatwero. Kana kau getagwo atĩa? Getoka 8. Gaka nĩ kai. Yes. Nĩko kahingũraga tũboruti tuothe. Eko gatũma ngari ĩrume. Athiaga agĩcihoyagĩra ihĩĩ. Basi nĩ wangeci na Mũnyĩrĩ wa waya nĩo megũkorwo magĩgũtirithia thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩra nĩ wĩra. Nĩguo wĩra nĩ wĩra twĩ na Mũnyĩrĩ wa waya ũtoiguo Njogu akiuga na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wĩra Mũnyĩrĩ wa waya akoragwo akĩruta wĩra wa waya cia ngari na akanjĩra kwĩna different ya makanika na mũndũ wa waya na rĩu nĩkĩo athiaga na gatwero na andũ acio ndiũĩ kũrĩa maumaga ngari ĩkĩrũgama ũguo Thika Road makoragwo mokĩte no rĩu nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ambĩrĩirie wĩra ũyũ kũ na nĩ kwendendire kana nĩ atĩa gwathire na mbere wa waya. Yes, wĩna gatwero Justin Kizi ya Njogu ĩrũgame gũtirĩ ũndũ ũngĩ ke haha mũhuko ũthia ndebete nako. Yes, karibu sana. Asante. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega mũno. Tigoka jam ndahũrana nako ũguo Thika Road. Nĩguo na ndakiuga no nginya ngĩcere mũciĩ ũyũ otugi no tano. Nĩ weka wega. Yeah. Ndũkĩmageithie kamera ĩno maririkanie rĩtwa rĩaku ndĩkĩwĩkaga na umĩte kũ? Haya, amarĩtwa makwa njĩtagwo Mũnyĩrĩ wa waya kuma mwena ũrĩa wa Bishop Juakari mwena wa Thika. Nĩ thondekagĩra harĩa Bishop Juakari mwena wa Thika. Ndutaga wĩra wa waya. Ngari ciothe cia waya cia gũka iria iroka iria cia tene ciothe nĩcio thondekaga. Na gwitũ nĩ kwega. Gwitũ ndatiga gwĩ kwega. Ona mũtumia akwa ndatiga hau no waharĩrĩria ũguo ndakiuga no wega ndĩkĩ. No kĩnda mũcokeria ngatho tone. Etagwo Miriam. No wanduga ũguo rĩu ũrona handa. Na nĩ weka wega nĩ agũtugĩte wega mwĩrĩ ũkaũndwo nawe. Mũtumia akwa ũrĩa harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo wanduga. Gacai kĩ na rĩu ndakinya gũkũ ndĩ mwena wa studio ndĩ mwena wa Nairobi. Na kaunti ya Kiambu thaa ici ndĩ kaunti ya Nairobi. Mũnyĩrĩ wa waya nĩ mwana wao. Mwana wa Kamau kuma kũrĩa mwana wa Kĩrwara mwana wa Gatanga kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Waciarwo? Ndaciarwo. Mũrĩ ciana cigana? Kuma hau ithuĩ tũrĩ aingĩ wa Ngeci gwitũ. Mũrĩigana? Tũrĩ andũ kenda gwitũ. No akĩigua rĩu niĩ ngĩtigĩtie erĩ na thĩ. Kuma rĩu na akĩhinga nda. Nĩguo. Mũkĩikara kũu, mũkĩrererwo kũu. Tũkĩrererwo kũu, ngĩthomera kũu. Gĩcoka ngiuma hau ndĩ thukuru wa Ngeci niĩ ndendete wĩra wa waya mũno. Ndĩ primary kwanja hĩndĩ ĩyo. Ndona andũ arĩa twathomaga nao. At least nĩ ndamathondekagĩra mbairũ. Ndambirie kũmathondekera mbairũ. Matiagũraga mbairũ. Mbairũ atĩa? Mbairũ ĩno ya kwandĩka. Na ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda gũthondekereregete kwandĩka. Tondũ ngĩhutia maguta rĩu no nĩ ndamĩrutanagia ndĩ mwanake mũnini rĩu makiumaga rĩu na kũrĩa kĩrathi kĩa 8 na ndĩ standard 3 makandehere ndĩmathondekere rĩu ndĩ hau. Watuĩkire warutire wĩra wa waya kuma tene? Ndarutirie kuma tene na nĩ ũndũ ndendete na ngoro yakwa mũno mũno. Woka mwena ũyũ wa Nairobi wokire kwao na wokire gwĩka atĩa? Mwena wa Thika. Ndaimire mwena wa Kĩrwara ngĩgĩthiĩ mwena wa Thika na nĩkuo ndathire gũkĩrutĩrwo wĩra wa waya. Ndarĩkia cukuru. Warĩkia cukuru wambirie wĩra wa waya? Ndambĩrĩirie wĩra wa waya immediately o hĩndĩ ĩyo. Okay. Ũkĩambĩrĩria wĩra wa gwĩkaga kĩ? Ngĩambĩrĩria rĩu mũndũ wambagia kũrutwo. Ndũngĩũka wambĩrĩirie atĩ gũka wambĩrĩirie no nginya ũkĩgĩa na experience kũringana na ũrĩa ũrathiĩ. Na njokerie mũndũ ũrĩa wandutire wĩra mũno tondũ nĩ andutire na ngoro njega mũno. Na at least nĩwamenya wa Ngeci ũndũ ndwagaga challenges. Nĩguo. Rĩmwe nĩwagĩteaga thuba na ũgakĩrwo kũinũka no gakĩingatwo ta mweri ũmwe ũguo. Nĩguo. Na rĩu njuge Mr. Kĩhori ũrĩa harĩa ũrĩ wĩra mwega nĩ warutira nĩkĩo kĩratũma wone maciaro mahana ũguo mahana. Warutagĩra ha hĩndĩ ĩyo? Ndarutagĩra hau Bishop noho ndarutĩire. Ndau noho no nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ. Ũngĩona wa Ngeci mũndũ agũikara handũ ũkona ikara mĩaka 10, 12, 15. Tihoru. Ndona handũ hau harĩa kĩrĩ ona andũ angĩ ũgĩkorete nĩ handũ hega. Nĩguo. Rĩu advance ire atĩa rĩu nginya ũkĩambia kũmenya ũhoro wa waya cia ngari, waya cia kĩ nĩ iciĩkaga atĩa, ĩno ĩtwaraga mwaki ũyũ ĩgĩkaga atĩa? Nĩ gũthoma wathire cukuru? Nĩ gũthoma ndathomire. Ngĩthiĩ cukuru. Arafu then wamenya rĩu ona wagĩthiĩ thukuru ũgĩthiĩ ũgakĩruta na mabuku. Wakĩruta na mabuku ndũngĩkĩhota gũka wĩra ngari atĩ ũgũture hana ũguo. Nĩ ũthiaga ũgacoka rĩu ũkĩrwo rĩu ngari nĩwe no practice rĩu practical. Nĩyo twĩta practical. Ũka ũkamĩka practical wiki tondũ na andũ a thukuru aya marathoma nĩ ithuĩ rĩu tũrareherwo wa Ngeci.
maraima kiria ma university ukona muone athomeire wiring eguka kuri ni nigetha gokanga mubundi na gutiri undu oi na atia we guthoma na guthondeka na mabuku na ungikimwira guthondeka na mabuku ndangikimenya tondu tari wangeci ukireherwo ngari ri wirwe thukitie kinari no thomeire kinari no nduramenya kina gitagwo na no nyende kumenya atiriri difference ya wira wa waya na wira wa makanika ni iriku different ya wira wa waya na makanika si haraihu muno at least no already ni twaranaga na ithia gutwarana tondu gwikora ni ngari imwe koguo ni kindu kimwe murathondeka murathondeka mwena wa cuma na uracoka gathondeka mwena wa circuit uguo niguo guthiaga iyo ni different o we arathondeka cuma na uragithondeka current uri ra flow riu mugithondeka ngari ri ni kuikia muikiragie nigetha umenye ni kukuru ri ni machine muigiragia kana muikaga atia already wangecireke kwire gwi kindu kimwe kiega muno na njire andu kuria mari wira wa waya ni muritu muno to riu nirona ngari iroka ni cio iretwara riu cia tene no wakiona nacio riu ni cia gukinywo maguta riu cia thaa ici ni cio iretwara wona thimu ino ndinayo kwi machine tuhuthagira ya kudiagnose ngari igakwira haria ina thina no gikora diagnose ngari na ndurakimenya thina haria uri riu ugitura ki ndungihota gutura no riu kindu kiria kwendaga ni ugakorwo ui ugakorwo kimenya ni uramithima ukamenya ni hana na urathie direct he hana tondu ta ringi ngari no ni yeteino ni customer ina namba yandikithitie na riu ni urendwo turage nigetha ngari ino igithie gikuya riu ungikorwo ndukioi gugitinda hau na ngari muthenya mugima na ni ugikora ni ureheirwo ngari ta 10 kana 20 riu ungikorwo ndukioi ri no wakiona riu ndungikihota gwikona atia ndungihota gwitura riu ni ri wambiriirie riu kuruta wira serious riu ukiona o niguo wira uria ngwenda ni wangeci ndarutirwo wira nderutire kenjire mundu haria ri ni nderutire wira mwaka umwe ni ndari full wow ndahotete gukorwo ngiruta wira ndi wike na ni njokagia ngatho tondu ni njugaga undu uyu ti wa kawaida ni ngai tondu ino niyo giki nikio kiheo kiria hete na wangeci mundu angienda undu uria angienda undu ona ndumenyaga uria ngai akurathima naguo tondu ukoragirira ona ni ureheirwo ngari na murimu muna riu ugacoka ugakora riu ona umenyire ona utagutinda ukimirora riu ugithie haria ona rimwe andu ni maigaga ta mundu witagwo chairman wa Matara etagwo Gicanga ajiraga ni munyire ngwitigirite muno tondu na ngari ngurehagira yuma na thina ugakora ngari ni yagirire riu ngaiga ni ma undu ni wa ngai tondu kone ni njurio ni hakwa ni andu ingi muno ndakorire ku no riu ni magithire makiremwo ni wira angi magikingirira njohi mona wira ni muritu areke ngwira wangeci undu ni muritu ni ndeheirwo na kingi muno wira ni ndutaga no ni ndutite andu kindu makiria 20 kana 30 na riu muthi uko ni kurari gukanyuo na na mbere na kuinikiriria tafarira munyiri wira wanku wambagia thaa cigana wira wakwa ni wangeci nyingagira tene no reke njuge wa thaa ici tena ni ndaikagira 6 nda gutari na thimu no thaa ici riu thimu nicio kire kurehe gauthayo keho tondu ni ugukora urieterera nginya hindi uri hurirwo thimu no riu tene ni ndarokaga 6 orothu ona thaa ici ndokaga thaa imwe niguo thaa imwe ni ngorwo hingurite wira wakwa ni ngorwo nyambiriirie wira wambiriria wira urithie nginyagia thaa cigana ni wira wakwa nduri mathaa tondu angicireke ngwire wira witu ni muru na ni mwega hau gutiaga tondu gutiri wira waga na uru tondu riu ni ndaingira kuma tuge ndaingira thaa imwe ona no ukore mucine ndaingira nginya thaa 6 kana ona thaa 7 kana ona thaa 2 kana ona thaa imwe nduri mathaa ona uguthie ringi ni twire ni ukuinuka thaa imwe hinde wakinya nyumba ukaigua thimu no wahurirwo ngari ni yatirira okuna riu kubindo riu ningi ume hau na ni customer ume hau thio mugire okuria tiri tondu ngigitara arare naku niguo riu muthenya mwega muthondekete mbeca njega muthondeka mbeca ta cigana angezi kiri kiuria kiega muno na kiuria kiritu ndenda kuga tutigagwite no gwicokia ndenda gukahabi gwicokia kuringana na uria kihana wangeci wira itu nduri limit tondu rimwe ni ugukora rimwe ni inukire na 5,000 rimwe ni inukire na 10 ringi ni inukire na 1 ringi ni inukire na 2 witu nduri limit gukuringana na ngari ithu tuhana nona andu aya amoshari amathondeka mathanduku o mahoyaga hindi ria andu marakua nigetha mone wira muingi na ithu tuhoya hindi ngari ireka atia irathuka muno riu no akiona nacio cigithuka na thini marakenda gutwarwo riu ni kiria njuragia
riu ni ngari ithuke nyinge nigetha ciuke nigetha na njuke nyone wira muingi biu. Wega wa wira wanyu na uritu wa wira wanyu ni uriku? Wega wa wira witu reke njaririe anake anini tondu maraiga mawira gutire na wira wa ngeci wikuo niguo tariu ngiuka haitu hene hakuite tariu hau ngoragwo ni hakuite kindu andu kuma 2,000 kana 3,000 ala hau riu ngoragwo hako hakuite andu 2,000 3,000 no menye the more muri ingi the more mawira niguo me maiki tondu wa mbere ni gukora he mwiritu urendia cai o hau tondu gwitinda ringi ni gukorio wina customer ni unyitanire muno ndugutinda ukiuma hau ati uthii ugethe cai na kuu ni akureheire cai kwi mundu urendia curu kwi mundu urorehe irio hau riu ngaiga wira witu ni mwega na wega uria tugeragira thiini waguo ri ni atire kuga ngeciona wona uguo riu hana undu ucio ni undu ingirahira kuma hinda ndawambiriirie uguo ni ndwiraheire tondu maundu maria unjikiire ni maundu manene muno tondu angeci ingikwira riu thaa ici ni tuge andu ta 100 ni mariaga iguru riakwa ri undu ucio kiri mundu ni mundu mwega muno no nyende kumenya atiriri munyiri nigetha kuiga integrity kana gukorwo hihi wi mundu mwihokeku thiini wa wira waku kuri andu mathia uguo makaingira rungu magakoma na ngara magakwira kwina terminal itarakinya kwina terminal itarakinya na ni vaku magacoka magagwitia mbeca tondu ndui uhotaga atia kuiga integrity ya wira waku na ndukahenie customer ngwiciria akimuhenia ndu wakimuguthe akue wakeci kiu ni kiuria kiega muno ni ucio ndu wa bata muno na reke ngwire ni gukoragwo kwihoka Ngai ni kindu kia bata muno na ni no njire nginya andu aria mundu athiaga geka maundu ta mau tondu mandu matikiagaga ni kwiragwo hindi ya muri ingi gutiagaga andu amwega na andu amoru ni no njariria andu aitu ndimere mundu uria wikaga uguo ugutonga ihinda inini no maisha maku ma thutha-ini ugukora uihuriirwo ni mathina uihuriirwo ni maundu matari na kuria mari ni njugaga mundu akaria kiria kiagirie tariu ni wangeci ni njukaga ngatigirwo ngari hau na mwene ona ndegwenda gutinda akimenya kindu kiria guthondekwo at least ona andu ingi ni moyo uguo akina Baba George othe ni moyo uguo mundu akaga gatiga ngari yake hau akanjira thukite hana na nie ni njugaga nie ndiaga thigino yakwa wangeci ni ndiendaga kuruta kindu kiene na ndiendaga gukorwo ati ni ndira ungunyia tariu ingikwira wangeci andu aria twambanirire nao kuma ndambiriria wira 2004 no nginya thaa ici tutura nao ni undu wa itio na ni undu wa gukorwo andu acio matire maigua kauru gakwa mundu aria rehe akakora ngari yake ni rutirwo kindu ringi ni ikirwo na ni nyendaga guthie direct kindu kiria ni njiraga mundu tia kwenda ati kuruta cuma yene ati nigetha wendi ati nigetha inuke na mbia nyingi thondekera mundu murihie goro ni gwakwa ni maigaga ni kuri goro no ni maigaga gutikire uici niguo uhoro wa kurihia mbere ya tutanakinya kurihia o mundu amenyaga atia mundu mwega tondu kuri makanika kuri andu waya oru kuri andu matoi no ni arenda gukwira ni oi ungimenya atia mundu ndoi kana ni mundu wa maigirira wa mbere kindu kiria gituthukiirie ni kindu kimwe wa ngeci ni tuthukiirio ni uhoro wa ndawa cia kurebia bangi na ki tondu mundu ucio nyamu ndiri undu ngikumuonia ikumuonia uria kwa kindu kia mundu nigetha athie nywe gikombe na hau kana athie ki atia riu ni ngaiga atiri mundu amenyaga mundu mwega ni kuringana nginya na mitugo yake na kuringana nginya na trust yake iria kure warehere ngari ri kuringana na uria wona na uria werwo ri mundu ucio angikurehere rucio ni gukorwo wa mwira undu uria wiho na kindu kiria githuku nikio githuku koguo ukamenya hau uguo mundu ngienda kwambiriria wira wa waya akiambiriria ha itanamba guka hau horo wa waya reke ngwira wa ngeci kwina andu maikaraga o uguo ugakora mundu ni ikarire hau ringi wa ngeci ni urehire ngari yaku ugakora mundu ni agutengereire ni akumbiriire andu acio ni no njire mundu ucio ti muruti wa wira arenda guka gukuia we uguo niguo arenda riu koguo mundu akirehe ngari ni ukaga tari wa ngeci ni wamenya ni ona mundu ni ukaga akiuriria haria tondu ugiuka gwitu ni ugiuka wingire mundu ni ukaga kuria akero na munyire nderigite kundu kuu niguo ona ena wikingi matari yaka kundu kuriku no mundu ucio tu ni aramenya arenda tu athinie mundu uria akuiye na hindi yo we wiku uguo niguo guthiaga koguo kaba kuikorwo na namba ya mundu uria we utrustite na guthondekagire kurumiriria mundu umwe ngari yaku uguo niguo kwagiriire niguo tondu kwiragwo na ugikenengera mundu utuike atangatanga hana ake uria ungi haha nake haha ndukumenya ngari yaku yathukira tondu we wina integrity ya iguru muno mundu gwitwo munyiri wa waya ri no nyende kumenya atiriri muno atumia ni tuiyagwo cuma muno ngari-ini na nduramenya ni cuma iri kwagirire gukorwo kirora muno na ni iri kuciagwo na ihenya muno haya ni no njuge gwiciria iyo ni part ya makanika tondu iyo niyo cuma
no nie maita maingĩ nĩguo ndirarega no rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ endaga kuga rĩ we kĩndũ gĩaku ona wero nĩ kĩerutwo although gũtiaga mũndũ kĩndũ aigĩte kũu atĩ mũndũ ũrĩa mũũru aigĩte kĩndũ kĩu angĩgũcenjanĩria niĩ no njugire kĩndũ kĩrĩa kĩega wa Ngeci tondũ ona ũngĩũka wĩra ũcio meno nĩyo thũku rĩ na ũnengerwo yo ndũkũmenya ũguo nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩũria andũ na ingĩũria andũ arĩa tũrutaga nao wĩra na andũ arĩa marutaga wĩra wa waya rekei mũndũ akorwo na wĩigĩrĩrĩki ngoro-inĩ yake reke akorwo na kĩrĩa na ũndũ angĩrahĩra we mwenyewe aigage atĩrĩ niĩ kĩndũ kĩene ndihutagia na niĩ nduraga ngari kũringana na kĩ na ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩthũku ũguo nĩguo ningĩmera haya mũkore mbeũ njĩthĩ arĩa maroka kũmũtrain mokaga nĩgetha mamenye kawĩra rĩ thĩna wao ũkoragwo wĩrĩkũ nĩ marahoteka gũtrainika kana matira nĩ mbũra matũ niĩ no njarĩrie aciari na ndemere wa Ngeci nĩ ũritũ mũno gũgĩtuĩka atĩ we wandehere mwanake arĩikaraga kũndũ o Gatũkũyũ na niĩ ndĩarutĩra Thĩka na rĩu mũndũ ũcio na kũmũhe fare nĩ gũkorwo kwĩna ũritũ mũno koguo niĩ no njarĩrie aciari ndemere tiga kũreka mwana waku atĩ nĩ arĩkirie thukuru nĩ ekire atĩ no nĩ nĩoka kũruta kothi arabu then ũcoke mũrutage gwaku mũciĩ arĩrĩaga gwaku mũciĩ arĩnyuaga gwaku mũciĩ arĩthambaga gwaku mũciĩ reke imĩre thiĩ mũkomborere kanyũmba mbie challenges na niĩ gĩtũmi kĩa menye wĩra ũguo tondũ nĩ andũ aingĩ mũno angĩcaruta no wĩra nĩ challenges iria niĩ ndagereire tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatuire gũka wĩra ndekirwo ngererirwo we oya magũrũ umagara ngĩthiĩ ngĩrĩhĩrwo nyũmba ya 1000 tũikaraga tũrĩ andũ 5 wa Ngeci nyũmba ĩmwe na mũndũ ngũkwĩra aruga thitobi-inĩ yake ũkona mũndũ aigĩte thitobi yake hau na ũrĩa ũngĩ hau na gũkoma wa Ngeci twakomaga thĩ no nĩ ũndũ wa challenges iria ndĩragerera ngĩenda gwĩkĩra kĩo nĩgetha nyume thĩna-inĩ ũcio nĩgetha rĩu ngoro rĩu ũhana ũguo rĩu nĩkĩo ngĩarĩria aciari ndemere mũndũ atige kũiga mwana wake mũciĩ atĩ imaya mũciĩ akarĩa gwake mũciĩ agethambĩra kure kĩimĩre nĩgetha ona mathĩna nĩ ekwĩruta na thĩna ũcio naguo thĩna ũcio nĩ ũkũmũruta thĩna-inĩ ũcio mũtware wega-inĩ nĩguo kiugo kĩa mũico kana hihi ũkũngĩenda kwĩra andũ atĩa ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera wĩra ũyũ tũrutaga nĩ mwega mũno na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata tondũ wĩra witũ ũkoragwo wĩ kĩndũ kĩmwe nĩ mbia cia kuona o mũthenya wa Ngeci na mbeca cia kuona o mũthenya nĩ igũtwaraga maũndũ-inĩ maingĩ moru koguo nĩ ingiuga andũ nĩ maingĩre sacco-inĩ na sacco ĩrĩa ĩna wĩigĩrĩrĩki mũndũ nĩ acĩbu ngiri yake hau ona ngiri igĩrĩ agacĩbu 500 ona 500 agacĩbu 200 na no ume thĩna-inĩ ũcio no ũngĩtuĩka atĩ ũrathiĩ atĩ wĩraheire atĩ ugĩte ndathiĩ kuona ũcio nĩ ũkaga wa Ngeci kana ona gũkenagia andũ ũrathiĩ kũnyua na andũ makenie na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ona ũndũ igĩirio naki koja handũ hau ha kũnyua wa Ngeci reke ngwĩre tondũ ũkoraga makari kana andũ aya nĩo moĩ kũgũra mũno na nĩo makoragwo marĩ haĩrĩ mũno nĩo moĩ kũgũra reke njarĩrie andũ aitũ we ona ũnyuaga we tũtigũkwĩra ndũkanyue we nyua no menya hena mũthithũ wa rũciũ tondũ hena rũciũ kwĩragwo rũciũ nĩ rũkerĩrĩra rũciũ nĩguo rũrĩaga nĩruo rũrarĩa mbeũ ĩno njĩthĩ haya mashabiki matigĩgwetereire na ũngĩaga kwanza watuĩkire shabiki atĩa by the way niĩ wa Ngeci nĩ ndetete ũshabiki tondũ nĩ ona kameme rĩu tiga rĩu kameme TV kameme radio ithu twambĩrĩirie tene mũno twarĩ mashabiki andũ ta Mũtũro nĩo matũmire nyende shabiki Mũtũro wĩho wa MTN tondũ ndaiguaga akĩgwetwo ngaigua rĩtwa rĩake rĩrĩa goro mũno wa Ngeci ndaigua Mũtũro na hĩndĩ ĩyo ndĩ thukuru kwanja ndaithiaga hĩndĩ ĩyo ngahingũrĩra karendio na hĩndĩ ĩyo mũthenya nĩ ararega hingũrĩre karendio harĩa ndaigua Mũtũro na ndaigua Kahũa na ndaigua Asiro Pub niĩ ngaigua rĩu nani no nyende gũtuĩka shabiki rĩu nĩguo rĩu niĩ ndatũmaga wa Ngeci no ngwĩre nĩ ndatũmire rĩtwa rĩakwa ndatumaga Munyĩrĩ Waya rĩa Gĩthũngũ rĩu rĩathomwo harĩa rĩtiathomwo Waya rĩathomwo Wĩre ate Munyĩrĩ Wĩre Munyĩrĩ wa Wĩre Munyĩrĩ wa Waya rĩu ngakirigwo atĩrĩrĩ ndĩrandĩka na Gĩkũyũ ndukanĩtie na Gĩthũngũ rĩu ingĩkanũti wĩra wandĩke Waya rĩu nyandĩke Waya ya Gĩkũyũ ũndũ ũcio nĩ watũmire ndũre ndĩ nduma-inĩ mũno rĩu ndaingĩrire ũshabiki I think nĩ njikarĩte ũshabiki kĩndũ mĩaka 10 ũshabiki ũteithagĩrĩria kĩ ũshabiki wa Ngeci tarĩu nuona tarĩu akĩrĩkio gĩtũmĩte ngoro nginya ndĩ haha nĩguo wambere ndũreke nyambe njokerie kameme tondũ gĩtũmĩte ngoro nginya ndĩ haha tondũ tiga nĩ ũshabiki ũcio na rĩtwa rĩu rĩakwa rĩu wa Ngeci no ngwĩre
wega kameme nä tå mä te rä u nä tå maga ndä na nganyua nä rä harä ndi må ndä imaga Nairobi akaima Mombatha akaima kå rä a kångä na ngari agokaiga arenda gå tirwo nä Munyiri wa Waya nä å ndå wa rä twa rä rä igua rä u niä nä ngenagä ra na å cabiki rekei ndä mwä re andå nä moke maingä re gå cabiki gå tä kä ndå tå rä hagwo Wangeci na andå maigaga atä tå magä rwo ona nä inyuä må koragwo na ngarama nene ithu twirwo nä tå tå magä ra atä tå tå magä rwo atä hera-inä ira tå geraga Wangeci rekei njä re andå au nä ro tiga ndä harä itarä na time no ndä monie rä ona thimå inya ona inya nä cio ici cihamu ciothe na ngwä ciria Wangeci haha ti å horo wa maheni ndä raria ä yo nä koragwo thakame-inä å cio koragwo thakame-inä å tageithanä tie thimå yaga kå ingä ra wå iguaga atä a njiguaga å ru må no na njiguaga ndä na ngoro njå ru må no Wangeci nä wona gacoka ngathi ngongerera ya må tumia hau ala rä u nä hä ndä ndä harä a ongo nä hä ndä ya Kameme TV njå kaha ngaingä ra ngamenya ngå ingä ra na 0740 021 247 ä yo nä yo ngå korwo ngä control nayo ä wike nginya ĩrĩ ingä ra ä no ä gä thiä kå rengeka ngarenga Wangeci ngaingä ra harä no ä no ä gä thiä kå rengeka ngathiä harä no å guo nä wä ra må ritå må no tå korwo tå kä ruta nginya mbeca cianyu nginya atumia nä twendaga gå korwo tå kä hä tania nao tondå wa mbere å thiaga harä a nginya wä ikarä te harä a å karagio nä kä å reka karä kä kå rathiä na mbere ngämera reke ngwä re gå tirä kä ndå kä a bata ta gå korwo nä å raiguä ka Kenya ng'ima na andå maimaga kå ndå kå raihu må no rä u nä wona nyumä te hau kä roto gä aku nä kä rä kå Munyiri kä roto gä akwa nä gå korwo njikarä te wega maica-inä makwa ma thutha ona ciana ciakwa nacio cigakorwo cikarä te wega na igakorwo irå mä rä ire kinya rä a ithe å rä a megå korwo kå ringana nä mathomithagia wega niä nä ndä mathomithagia wega nä å tiritaga mamu wao wega na å kamathomithia ona we mwenyewe harä arä arakä menya kwanza tamba warä rie rä rä na ndirahå ra athuri na nä ndä mendete athuri arä a matathomithagia ciana ciao andå athuri arä a matathomithagia ciana ciao rekei ndä mwä re mwana ndå kamenya thutha-inä agakorwo ekä Wangeci na rå cio no å kore mwana å cio nä we president ugeka tana no aregire ukamuthomithia koguo ni njire andu aria matathomithagia ciana ciao mundu riu thukuru itirarihwo oya mwana mutware na wakorwo wina uhoti ri kimuthomathomithie hau hangi urakimenya kiria na no ni no njaririe nginya ona andu aria mathia makagia ciana magacoka magacita Wangeci reke ndimere mwana ni kindu kia bata muno tau ni Wangeci ni twana reke ngwire na no nyende uri cera thika wiyonere ni hetwa na ngoro twihotwa PMC twa St Patrick tuna ni ndetå roraga Wangeci witå na nä ngenaga må no na nä ona andå othe maigaga mwana agäkorwo ndoä Munyiri å cio ona ndakoragwo thä haya kä kä må ico no geithie njeci na å rä kie rä u na å twä re kå rä a namba yaku tå heane nä getha må ndå renda gå thondekerwo ngari ndagä ka ngwambä rä ra namba yakwa nä 0720 431 670 iyo niyo namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo ũngĩhũrĩra ũrĩa harĩ ũrĩ wĩna thĩna wa waya iyo niyo ũngĩnyita nayo kiugo kĩu kĩngĩ nguga mũndũ nĩ akenerere wĩra wake na ũngĩũkenerera ona Ngai arĩ igũrũ nĩ akũrathima na nĩ agũikũrũkagĩria irathimo nyingĩ ũngĩenda wĩra waku ũguo twende wĩra tũtige kuga mawĩra matirĩ kuo mawĩra nĩ maingĩ nĩ aruti wĩra gũtarĩ geithia macambĩki ũũ tu macambĩki ona ndatheka ũũ Wangeci aya reke ndĩmageithie tu njuge tagũtho waha ndege arĩ o harĩa arĩ Chairman Ngura wa Thika Mbũrũ Bruno Peter Wangui Ngũa na ndĩramenya Ndũng'ũ Nyambura arĩ oho Ciro wa Apple andũ ta Mĩrĩ 6 othe mageithĩke me harĩa marĩ na Kamau wa Chapu John Magi Eunice Gĩthogori arĩ o harĩa arĩ Wanjirũ wa Matope Wambi Mama Njoki othe me harĩa arĩ matondũ ndingĩhota kũmageithia othe rĩ reke ngamageithia rũciũ cũya arĩ kĩratha acio angĩ ndatiga ngamageithia na mbara ndikwenda kũhũrwo na reke ngwĩre Wangeci he ũndũ ũmwe nguga ngĩrĩkĩrĩria he atumia manyitĩrĩire mũno harĩa Hamasi na njoke njuge Wastera na Mama Njeri andũ acio nĩ manyitĩrĩire mũno hĩndĩ ndarutagwo wĩra Ngai wamwe marathime na meke wega na makorwo mena ngoro ya gwĩka atĩ thengio mũno Munyiri wa Waya nĩ ũndũ wa gũka God bless you Ngai arathime wĩra wa moko maku nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩrutĩire mũno makĩria Munyiri wa Waya auga wanaume msitupe watoto na angĩkorwo nginya wĩna mwana na kũu thi ũrere enda ure damu yako unatupa aje mtoto wako atumia nao mwendekere kwenda athuri anyu na mumatĩage hĩndĩ ciothe ndũgathiĩ harĩa atĩ tũracokereria pana tumemaliza nĩtwarĩkie nginyagia rũciũ mũthenya wa kwĩfarita Friday ndũkaneire na ndũkanemene thoguo nĩ akwendete mũno na nĩ gĩtonga mwĩtie mbeca na no tũgũtonga in Jesus name.